Thitĩji-inĩ ya matatu ya Country Bus gũkũ Nairobi, Akenya marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoha thabari cia gũthiĩ icagi-inĩ itanya-inĩ nĩ arĩ gũkũngũĩra na nyũmba na arata hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. No ũndũ wa gũkũrĩkana nĩ gũkundera kwa namba ya arĩa marainũka icagi-inĩ, namba ya arĩa marathiĩ mwaka ũyũ ĩkĩoneka gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene. Christmas ĩno nĩ njega tondũ twĩ muoyo na twĩna hinya na twĩna thayũ, no nĩ tũrĩ na thĩna wa mũhuko nĩ tondũ gũtirĩ mbeca. Ũrĩa tuonire hĩndĩ ĩngĩ ngari ĩraikara makĩria ma 1 hour ĩtarĩ ĩrakuua andũ, na nĩ tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ taguo ĩno ngari ĩna makĩria ma 1.5 hour ĩgĩthiĩ Matu, na iria ngũkuithagia rũcinĩ kũrĩa igĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, Karaũ, ikoninaga o kĩndũ itha onacio igĩkaihũra, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ maunanaga maingĩragĩra nginya amwe ndirisha. Saa hii tunaambiwa ni 900 kwenda hadi Matu na pesa hatuna, bado tunaongoja tuone kama itateremka ama iko aje. Bisha ya itarĩ athii bathi-inĩ ĩno ya kwerekera kaunti-inĩ ya Kisii nĩ ũndũ tonekaga hĩndĩ ya mambura, rĩu mwĩhoko wa matereba na ene ngari ũkĩoneka gũkundera harĩ mambura maya. Magari yako hila watu hawako wengi, vile vya nayo imepanda, vya ni ngiri mbili, tunasema 2,000 kufika Kisii. Sasa unaona hiyo inagharamu watu. Saa hii ungekuwa unapata nafasi ya kusimama hapa. Leo ni 24. Unaona kiwanja iko empty. Manake watu hawana pesa. Okorwo nĩ ciana nĩwe nĩ iraheirwo long holiday. Koguo mũndũ ainũka amenya nĩ ainũkirie ciana tene. Arĩa maguta no macoke to the normal price. No tũkorwo twĩna wĩra mwega mũno. Tondũ maguta magĩkinya bei iyo marakinya nĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Kũringana na aingĩ athii, kũhotoma kĩmũhuko nĩkuo gĩtũmi kĩnene kĩa ũndũ ũyũ. Sasa wenye walikuwa na pesa ya juu wameenda, lakini wenye wako na fare ya chini sisi bado tumebaki tunatarajia. Hata sijui kama tutaenda ama tutaenda. Sasa walifinyika. Ndio na hiyo inachangia, ndio imefanya watu wengi wataenda nyumbani. Manake ile pesa school fees ilikuwa imefinya wananchi. Mũgarũ na mĩaka ĩngĩ rĩrĩa ahũri biacara makoragwo matiganĩirie biacara na kũinũka, biacara ingĩ ikoneka gũthiĩ na mbere ota mũtugo, Akenya makĩmatha ciringi ya mũico wa mũira mathiĩte mambura. Ĩratia ndakuithĩtie ngari 11 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, no ũmũthĩ nginya thaa ici nĩ thaa 6 nĩ ngari ya 6 ĩrakua, tondũ nĩ iraikara mũno, andũ matirĩ na mbeca. Ona wageri kũmera ngiri Nyahururu matirĩ, nĩ marauga 8, na hĩndĩ ĩngĩ nginya wamera ngiri na 5 no maingĩraga. Woka haha Matu gũthi Matu twarĩhagia 800, rĩu nĩ 500. Ona Machaku no 5, gũthi Kitui twarĩhagia ngiri, rĩu nĩ 8. No kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa maratara baita nĩ ahũri biacara cia ũthaka. Andũ meyumĩrĩtie biũ, thaa ici tũtingĩringithania mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. At least thaa ici ũguo tũtirĩ na corona na tũtirĩ na election, ũguo rita rĩrĩ no tuge andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno. Kũringana na onjoria ya aikari aingĩ a gũkũ nĩ mahĩmbĩirie kwĩrora na gwĩthakaria, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni kũrĩ ene kuo. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ aingĩ ageni, andũ maumĩte kuma Nairobi, kuma nja wa Naikuru magĩũka gũthondekwo, angĩ marakorwo maroka gũthondekwo magĩrathiĩ kũndũ ta Mombasa kana nja wa Naikuru. Kitu yenye ilituma ni kuja kutengenezwa leo ni kwa sababu kesho singepata nafasi, kwa sababu nataka kwenda nyumbani kusherehekea Christmas na wazazi wangu. Ona gũtuĩka no mathaa manini matigarĩte Akenya makũngũĩra mũthĩ wa Christmas, namba nene ya Kenya ndĩrĩ ĩrahĩmbĩria kũinũka icagi-inĩ gũkũngũĩra na andũ a nyũmba ciao, ũndũ ũkĩgiritanio na wagi wa mbeca, ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Adini ya Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.